ni ceceni ya Inooro TV. Okire mwega ohara hothe uri ni muthenya ungi turacemania ha mitambo-ini ya Inooro TV tabarira ya Inooro rucini umuthe ri tariki 23 23rd mweri wa 8 mwaka wa 2023. Good morning ohara hothe uri uria wothe ureka kana we diaspora kana yuko bururi-ini ohara hothe uri ona ngori na mpoa waku ndeigire mundu mwendo wa mundu aretwo mpoa wewe na mpoa wewe tari inyuothe karibuni sana hatari guthitukania oria wothe wikaga gutire wira tuthitukanagia ithiwe na ngakwira Ngai ni mwega. God is good. Ajokeria all the time, ndakwira all the time ukojira you are a witness. Mungu ni mwema ukajira kila wakati ndakwira kila wakati wakijira wewe ni shahidi. Ngai ni mwega ukajira hindi ciothe ndakwira hindi ciothe ukajira we ni muira ati Ngai ni mwega. O haria hothe uri reke nyambe ndore kigo kire ndumirwo kiria kigo kia muthenya wa umuthi kiria gigukorwo gitutongoria na baito SMS kana namba yakwa ya thimu mundu winayo mundu kundumira kigo kiria kia muthenya wa umuthi ni gukorwo gigithoma thutha wa kahinda gatari kura no reke nyambe gutaririe maria tukuhaririria muthenya wa umuthi. Kimia mweri ukite mweri wa kenda tukorwo na kigomano kinene kana ukona kigomano kinene kigi uhoro wa ucenjia wa riera kana kwariria maundu megi uhoro wa riera guku bururi na yukorwo guku mucii munene wa Nairobi. Tuko tukiaririria maundu macio megi uhoro wa ucenjia wa riera uhoro wa kugitira maria maturigiceirie na tukora mundu etagwo Thuo Ngumbu ithaa ria thaa 1:30 na thutha ucio ithaa ria thaa 2 tuguthi kule kaunti ya Murang'a tucemanie na CEC kana minister nitha waziri wa githomo ugwitwo Faith Njoroge tukiaririria uhoro wa githomo kia ECD kaunti ya Murang'a. Hindi ya Kũmuramura magathĩti tugukorwo na mundu gwitwo Julius Karithi wa Munene. Julius Karithi wa Munene mwandĩki wa mohoro guku kwa Inooro TV. Ungera kwaranĩria na niĩ o ũndũ wothe wĩgie maũndũ macio mothe ndakwĩra na baito SMS ku thĩinĩ wa studio nĩ 22488 no waranĩrie na niĩ kugerera Facebook page ya Inooro TV te hau live. Nĩ ndĩrona mũndũ gwitwo Kata our digital expert arĩ gũkũ na ngacoka ngamenya atĩ ona ũngĩthiĩ Facebook page yakwa ya Njoroge wa Gĩthĩnji na ũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndamenya hĩndĩ ndakwĩra ũguo nĩ wakorwo watuma muhari na no kurora ngorora muhari uria ukinyete nigetha tuigirire ngwire maundu maria me haria thiini wa kana haria kana twambeterore maria mari magathĩti-inĩ no mbere ũguo nĩ ndona ratumirwo thaburi 127 kamuhari kaigire thaburi 127 kamuhari kaigire ile ratira ni tuhukorokaga gukira o rucini tene ninge mugatukagĩrĩrwo o ũguo mugikoma na muriaga o irio cia minoga we edwa ake ne maheaga ona riria metoro ni thaburi kana ni Proverbs dirishwa no ndona arajira thaburi 127 wa Morika Kariobangi South ni thaburi kana ni thimo ni thaburi kana ni thimo urajira 127 ati ni tukukorokaga gukira o rucini tene ninge mugatukagĩrĩrwo o ũguo mugikoma na muriaga o irio cia minoga we edwa ake ne maheaga o riria o metoro ucio ni wa Morika wa Kariobangi South wa tutumira guku kana wa tutumira ndumiriri iyo kuma guku thiini kana gututumira muhari witu uria ratutongoria muthenya wa umuthi. Reke nyambe ngwĩra maria mekirirwo ngathĩti-inĩ na ngathĩti cia ya Standard na ngathĩti ya Daily Nation ndinacio cieri haha na ngathĩti ya Daily Nation yekira mbica ya muiretu kana airetu eri na arume eri nigukwira othe niki mararĩrĩria. Wa mbere ngwambĩrĩra ni atumia ni atatu na athuri ni eri. Athuri eri gutimuruta moe ngathĩti-inĩ ya Nation nigukwira niki mararia no he muiretu wekirwo haha wikirite miwani. Muiretu aretwo Judy Jepchirchir. Judy Jepchirchir kuratika ni untouchable atina ndora matahutagio uyogeria kuhutia ati hana mwaki no ni kiekaga mutumia uyu atwaraga andu maburi mananja guthi gucareria andu mawira rukura gituika ageretie gwitwo kuria gwa Senate kana kwa bunge ya bururi agatariria niki kiratuma andu manegene magathie ginya county commission-ini ya kana gwa county commissioner kuria Uasin Gishu makenda kwirwo macokerio mbeca ciao kana makinegena ati ni metirio bia ni megutwarwo mawira kuria Qatar hĩndĩ ya World Cup na matiathire mawira riu ati akionagwo na nene riu ginya bunge ni reuria kana kamiti ya bunge kana ya Senate ni reuria kai mundu akoragwo na hinya hana atia ona agitwo ndagirie na ririkane ndanakwira ringi ati kamiti cia bunge ikosi quasi judicial ni kuga ati cirutaga wira o toria
igoti rinene rigikora rikiruta yani ni kamiti ya bunge no ina mahinya ta maria mari na igoti ria bururi ria high court ni tugugutariria ni maundu mariko ekite na niki kiratuma ati ona ni athia micomani ya president na keheo kanya ga kwaria kwa tuika gwa kiurio atiriri kai akiri na hinya uriku uyu ati ona angitwo ni kamiti ya bunge angitwo ndagiri no ni agiathitwo aroke rucio mbere ya kamiti ino ya senate na ni kuragitwo tukunuka ni agagiuka ucio ngi nake etagwo Faith Kipyegon Chemgetich. Faith Kipyegon Chemgetich ni handikitwo ha kana agikirwo bica yake handikitwo Golden Faith. Golden Faith kira tume eto Golden tondu no aracirire mugathi wa mbere wa dhahabu kuri bururi wa Kenya muthenya wa ira hindi ya ihenya ria mita 1500 mahenya mara marathi na mbere kana mathako ma mahenya mara marathi na mbere kuri mucine wa Budapest niyo capital city ya bururi wa Hungary niko mathako ma thĩ yothe magucaria ngerenwa kana makurira ngerenwa cia thĩ yothe marathie na mbere mutimia cio ngewekiritwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation ni horo wigie ni kuria gwa ni Nancy Macharia ni horo wigie TSC na miario rĩrarĩ yarĩrĩrie uhoro wa kuongererwo kwa mishara ya arutani na kuratuika miario rĩrarĩ yanjĩrĩria muthenya wa ira na kinyanĩra kana ni haraganire thutha wa TSC kuga irenda kuongerera arimũ gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana hari kana 2.4 harĩ igana 2.4% nginya 9.5% iria arimũ maraigire ni tunini muno icio nĩguo kũmenyithia thutha mutheri undu ucio ngi ni ati miario gatagatĩ ka miena yerĩ ya tukiga ya mung'ethanĩro na thirikari Kenya Kwanza na undu umwe na Azimio iria renda yarĩrio ni undu wa uiguano onayo ni ironeka te kũng'ethanĩrwo ningĩ ni thĩna ũngĩ tondu ni kũratika andu amwe ng'ethanĩro ni marenda mekirwo ho mĩario-inĩ ya kwarĩrĩria uhoro wa kurora mihaka ya iturwa cia bunge niyo electoral boundary na makaiga ni marenda undu cio wekirwo kira kiratuma undu wekirwo ni gukorwo undu ni ukuongerera iturwa isiganite tondu andu ni mongererekete kwa ihinda riri threshold ikoragwo 133,000 na kira gatumirwo gukorwo kwa 133,000 per constituency ni andu milioni 45 magairwo constituency ile tukorwo nacio kuringana na gatiba na nicio 290 magairwo ngigana icio iguru kutigarwo ate o constituency yagirwo korwo ndigakiria andu ngirigana ria 33 na ruga kirora andu ni mongererekete na njira nene kukwina chances cia gukorwo ate constituency ni ikuongerwo na mundu wothe kuringana na miena ĩrĩa ari na kuringana na matho mana akoragwo nkuo mehige horo ithurano ndeithi muno o mundu wothe akenda akorwo ari na muuge hindi no ya ithurano kana gukokirorwo honge icio cia ithurano kana iturwa icio cia bunge na mihaka ya ithurano nituthie ngathĩti-inĩ ya The Standard nayo ngathĩti ya The Standard nayo iratwĩra maũndũ matiganĩte nĩkĩ kĩratũmire TSC marege kũiguana na mũrutani ũhoro wĩgiĩ kuongererwo kwa mishara nĩtũraria ũhoro wa honge igĩrĩ irũgamagĩrĩra kana ciama igĩrĩ irũgamagĩrĩra arutani na kimwe nĩ kĩa NATI nĩkĩo Kenya National Union of Teachers na KUPPET nĩ maraiga atĩ mbeca cirerwo ciongererwo arutani nĩ nini ungirona mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya present ĩkĩrĩtwo na nguo cia ũkabi kana cia ũndũire wa ũkabi nĩguo cia kĩmathai na ararĩ kũrĩa mwena wa Kajiado kũrĩa araigire kuma ira rĩu kũrĩa guothe gũkoragwo na mĩhara ya nyamũ kana national tũngĩciĩta national parks nĩ cireheagwo nuthu ya mbeca iria cionganio nĩ parks icio kana mĩhara ĩyo ya nyamũ cia gĩthaka KWS ni irathirwo ni president muthenya wa ira ekure mwena wa Kajiado ati mariganaga 50-50 thirikari cia county ni irenegeragwo gicunjĩ kĩa 50 kana nuthu ya mbeca iria ciothe ciathukumwo ni mihareo ya nyamũ cia gĩthaka macio nĩmo mekĩrĩirwo ũhoro wĩgiĩ kana mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ cierĩ iria nĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation iria tũkorwo tũkĩmuramura kahinda gatarĩ kũraya ona twarĩkia kũrora mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ngakwĩra ũrĩngĩ harĩa hothe ũrĩ kana wĩ nja wa bũrũri kana wĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ngakwĩra good morning no gera muthenya mwega na gakũria utwarane naniĩ nginya hĩndĩ cirehanda thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ thikara tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ tũkorwo na Kamau wa Kang'ethe na Kamau wa Kang'ethe onake nĩambĩte gũthiĩ gũikĩria kahinda-inĩ ga thikũ 10 cikendekana kahinda ka thikũ 10 iria tũtaga 10 working days nĩ ciuma igĩrĩ rĩrĩa agakorwo agĩcokereria Kenya tũrore mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩ tũgũcokereria na mona tũcoke tũrĩ kĩmuramura ngathĩti na nakwo mũthĩ tũkũmuramura ngathĩti na mũndũ wĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Aya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩ kaida gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina
aramukira urigiti thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi thutha wake kũgũthwo na ihiga mũtwe nĩ ũmwe wa nyanake iria iramũhithũkĩire akiuma Kĩrũgũya erekeire Barico. Nĩ ngero ĩkomithĩtio nĩ ambunge aruna ake mbunge-inĩ ya bũrũri makĩria borithi a Kĩrĩnyaga maikie ngono na ihenya nyanake ĩrĩa ĩtabanĩtie gĩko kĩu. Harun Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ici nĩcio mbica cia ica ikuhĩ cia mũmbunge wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Njeri Maina arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ũmwe Nairobi enjetwo njuĩrĩ nĩguo kũrigitwo mũtwe kũrĩa agũthĩtwo na ihiga. Njeri ahanyũkĩtio thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Nairobi na kanyaga ka mbunge ya kĩbũrũri kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga kũrĩa ambĩte kũheo ũtungata wa mbere kuma agerwo ngero ĩyo. As we speak, she's being attended by the doctors at the emergency wing of Nairobi Hospital. Gũtharĩkĩrwo kwa mũmbunge ũyũ gũgĩkũmithio nĩ ambunge gĩikaro-inĩ Jumaine. I'm told she's in stable condition and we wish her quick recovery. Honorable Speaker, and I hope that the police and other investigative agencies will be able to investigate to hold to account and bring to book those who may have attacked her. Muthenya wa Jumaine, Njeri ũrĩa nĩ wakiri aumagarĩtie MCA wa wodi ya Faragwe David Mathenge ũrĩa ũrarutĩirwo thamanji nĩ rũhonge rwa DCI Kĩrĩnyaga athiĩ akandĩkithie ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũthũkangia wa mĩberethi ya maĩ itũũra-inĩ rĩa Kanyeki-inĩ na thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri makarĩria andĩki a mohoro. No mũndũ nĩ kĩramakia nĩ atĩ after twatwarĩra atumia ma Kĩrĩnyaga ceki cia women lab atĩ kũratuĩka rĩu atĩ maĩ ma mũkandũ-inĩ tũgwĩtwo gũkũ nĩguo twende rĩu guoya nĩguo andũ amatikanyo maĩ. Gũtirĩ charges DCI ma prefer matwĩra nĩ statement tũgwĩkaga ũmũthĩ na nĩmegwĩka ũthuthuria wao marĩkia gwĩka ũthuthuria nĩmegũtwĩra ũrĩa gũthiĩ na mbere. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtakenetie nyanake iria ciĩyumĩrĩtie cikiuga we na Mathenge matibatiĩ kwarĩria maũndũ mao Kĩrũgũya na mbĩtĩka ĩkagĩa igũrũ ĩtegwĩkĩra mathabu mũndũ o wothe mũkũrũ kana mwĩthĩ na ona mũmbunge ũyũ agathaгаthagio. Thutha wa gũteithĩrwo nĩ maabithaa a borithi na thayũ gũcokereria, Njeri akĩoha thabarĩ kuma Kĩrũgũya nĩguo atharĩkĩirwo nĩ nyanake na kũgũthwo ihiga rĩa mũtwe mbere ya kũguthũkio Kĩrũgũya thibitarĩ na mũthia Nairobi. Hapa Kĩrĩnyaga sitoki, mimi nimechaguliwa hapa na mimi lazima nitetee watu wa Kĩrĩnyaga County na watu lazima wapate haki yao ya maji. Kwa hivyo watu wananigonga na wenye wametumana watu wanigonge. Kũratuĩka ngero ĩno ĩgeretwo Njeri yumanĩte na ngũrani cia mĩrũgamo ya ũteti Kĩrĩnyaga gatagatĩ ka Njeri na mũteti ũngĩ o wa Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Gĩkundi kĩnene kĩa Akenya arĩa marakomba ngombo cia kĩgĩna gĩa gwĩkũria kĩa Hustler nĩ maremereirwo nĩ kũrĩha. Gũkinya rĩu ciringi birioni 10.6 itirĩ irarĩhwo rĩrĩ kũrĩ na ũhotekeku wa birioni 3 kũrĩra na kwaga kũrĩhwo kaimana nĩ akombi. Ciringi birioni 33 nĩcio ikombithĩtio gũkinyĩria rĩu rĩrĩ thirikari ĩrĩ na mĩario na bengi ya thĩ nĩguo gũkombithio mbeca cia kũhũra njeki kĩgĩna gĩkĩ. Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro no rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mieri 10 kuma rĩrĩa President William Ruto arugũririe kĩgĩna gĩa gwĩkũria kĩrongoreria Kenya arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ. Rũciũ rwa kĩgĩna gĩkĩ no rwĩkĩrĩrwo nganja kuona rũrĩ hatĩka-inĩ akorwo akombi nĩ megũthiĩ na mbere kũng'athĩria marĩhi ma mbeca iria makombete. Kũringana na mathabu marĩa marekereirio nĩ Minister wa Thothaitĩ na Biacara Nini Simon Chelugui, gũkinyĩria tariki 18 mweri-inĩ wa Mũgwanja, ciringi birioni 33.2 nĩcio ikombithĩtio na iria icoketio nĩ birioni 22.6. Ciringi birioni 10.6 itirĩ irarĩhwo rĩrĩa arĩa makombete maigĩirwo mũthithũ wa birioni 1.7. Gũkinyĩria tariki 9 mweri-inĩ wa gatatũ, makĩria ya akombi 800,000 nĩ mang'athĩtie kũrĩha ngombo iria makombete. Gatagatĩ ka birioni 10 iria itarĩhĩtwo kũrĩ na ũhotekeku wa birioni 3 kũrĩra kaimana thutha wa amwe ya akombi kuonania ndariri cia kwaga kũrĩha. Akenya maroneka kwaga gwĩkĩrĩra ũrĩhi wa kĩgĩna gĩkĩ gũkĩringithanio na ũrĩa ngombo cia mabengi na thothaitĩ irarĩhwo. Gũkinyĩria tariki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ, marĩhi ma kĩbũrũri marũgamire gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana. Kaunti nyingĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya
nicio ciatongoretie harĩ marĩhi kaunti ya Nyeri arĩ ong'u na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ 100. Kaunti iria irũmĩrĩire Nyeri nĩ Kiambu, Nyandarua, Nairobi na Laikipia. Kaunti cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri nĩcio iragucia marĩhi ma ngombo cia hasla na thutha na kwaga gũtwarana na marĩhi ma kĩbũrũri. Mweri-inĩ wa gatandatũ kaunti ya Mandera nĩyo yarĩ kĩrigia na gĩcunjĩ kĩa 32. Kaunti iria iratwarana na Mandera harĩ kwĩgucia kũrĩha nĩ hamwe na Wajir, Marsabit, Garissa na Turkana. Ihinda-inĩ rĩrĩ customer milioni 20 nĩmeyandĩkithĩtie na kĩgĩna gĩkĩ, rĩrĩ milioni 7,200 makombete makĩria ya rita rĩmwe. Mĩeri ĩrĩ kuma ikundi ciambĩrĩria gũkombithio, milioni 112 nĩ ikombithĩtio na milioni 2 ikarĩhwo, rĩrĩ ikundi ici cigĩirwo mũthithũ wa milioni 5. Makĩria ya ikundi 300,000 nĩciombĩtwo, ĩndĩ no ikundi 28,000 ikinyanĩirie ikĩro cia gũkombithio. Mũndũ angĩaga kũrĩha ngombo cia hasla thĩinĩ wa thikũ 14 nĩ aheagwo thikũ ingĩ 15 cia kũrĩha, ĩndĩ marĩhi ma njoherera makongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 nginya gĩcunjĩ gĩa 9.5 harĩ 100. Mũndũ akiria thikũ 30 akehererio mũigana wa mbeca iria angĩhota gũkomba na ndangĩkomba rĩngĩ atarĩhĩte thirĩ wake. Thirikari no ĩrecũrania kũnyitithania kĩgĩna kĩa hasla na igĩna ingĩ iria thirikari ĩheanaga ta kĩgĩna kĩa atumia na ayuthi, ũndũ mũndũ atangĩamũkĩra igĩna icio ingĩ atarĩhĩte ngombo ciothe cia kĩgĩna kĩa hasla. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na kũrĩ mũndũ o wothe ũrathiĩ nduka ya kũgũra thimũ na rĩciria rĩa atĩ irauma thogora o ũrĩa ciendagio naguo mĩeri 2 mĩhĩtũku aratigwo atarĩ na wĩki tiga kũrika mũhuko rĩngĩ makĩria kana kũinũka atarĩ na thimũ thutha wacio kwambatĩra thogora hakuhĩ maita merĩ. Kũringana na endia a thimũ gũkũ Nairobi, ona arĩa mena mbeca icio tiothe marona thimũ, amu nĩ atĩ nĩ nini na ti ciothe ironeka. Mageti kwa ihinda rĩa mĩeri 2 matikoretwo makĩgĩra thimũ nja wa bũrũri kumana na kuongererwo kwa magoti, ũrugarĩ ũrĩa marauga gũtangĩcenjia thimũ itirĩgũrĩkaga nĩ goro. Njenga Mbui mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri mamwe thĩinĩ wa thĩ mahĩmbĩirie tekinoronjĩ na ũhũthĩri wa thimũ cia kĩrĩu, ũũ atĩ thimũ yauma ũkoragwo wĩ hinya kũmĩaga nduka-inĩ cia thimũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No kũringana na endia thimũ marauga matirĩ mona thoko ya thimũ yagĩte thimũ ta ũrĩa gũkoretwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku. Utire na thimũ. Ici nĩ cover na iria rĩ nĩ display. No rĩu customer njĩtia rĩ, mbei ĩrĩa ngũmũhe nayo rĩ ĩgũkorwo igũrũ. Tondũ na ithuĩ tũgĩcigũra rĩ kũrĩ andũ arĩa matũrehagĩra rĩ mbei ĩrakorwo igũrũ. Thimũ rĩ kana kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩraumaga na nja rĩ kĩrataxagwo kũringana na ũritũ wakĩo. No rĩu thaa ici marauga kĩrataxwo kũringana na value per unit. Yako ũrathiũrũrũka ĩno taũni ũrathiũrũka kino iratũ cikaruta ndogo ũgĩetha thimũ. Arĩa macigĩra matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kwambatĩria thogora, makiuga ta thimũ yaumaga 10,000 mĩeri 2 mĩhĩtũku rĩu ĩrauma kuma 20,000 nĩguo metigĩrie baita. Thimũ ĩraumaga ta 50,000 thaa ici ĩthĩte ikauma kĩndũ 60,000 nginya 65,000. Naona cio nĩ 15,000 ciongerereka. Ta rĩu tuge thimũ ĩrokaga na 10,000, thimũ thaa ici ĩroka na 15,000. 15,000 ũkwenderia customer atĩa? Kũmwenderia 25,000. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie nduka imwe ciyũkie mũtaratara wa kwendia thimũ na thirĩ nĩguo maikare biacara-inĩ, makĩongerera atĩ kũhaica kwa dola ĩringithania na ciringi ya Kenya no kũhutĩtie thogora ĩno. Nĩtũgeretie ũndũ ũngĩ ũretwo lipa pole pole, harĩa tũretĩkĩria customer oke haha nduka-inĩ as long as ndaĩ na rũni kana ndaikĩtio CRB na no approve no ahote kũrĩha rĩ, nĩtũramwĩtĩkĩria tũrĩhe thimũ kahora kahora na kĩndũ na mwaka ũmwe. No ti customer ingĩ ũrakora magĩtĩkĩra tondũ bado yagĩa na interest nĩ arona kĩ hakiri na value harĩ we. No nĩtũrageria gũthiĩ tũkĩmeraga ma adapt. Oretie thirikari ĩrĩkaregerie mawatho ma kũruta thimũ nja wa bũrũri itemi-inĩ rĩa kũhonokia biacara ici itikahuke, na mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithia kũhĩtũkĩra thimũ cia kĩrĩu kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria makĩria andũ ethĩ.
youth thikũ ici youth marakenio nĩ tondũ wa thimũ kamera imĩra wega, marenda thimũ ciĩna kamera njega, features njega na thimũ ĩtarahan. Rĩu thaa ici thimũ ĩrĩa ĩrendekaga mbere ya internal memory ya 128 GB na kamera kega ati content creator kana mũndũ ũrenda kwĩyũkĩrĩria na kuonania biashara yake online, thaa ici ndangĩona thimũ njega thaa ici atarĩ na mũhuko mũimbaibu. Rĩu thaa ici ĩrorete ngiri 40, no thimũ ya ngiri 30 thaa ici nĩ ĩrendagia ciringi ngiri 15-18. Rĩu mwanake ũcio ũrarĩ na hau gĩcagi-rĩ, ũreciria gĩkũrĩithia ngũkũ-rĩ, ũreciria kũrĩma nyeni-rĩ, ahũthĩre tekinoronjĩ ya kĩrĩu na nona nĩ gũthoma na thimũ YouTube nakĩ. Rĩu thaa ici ndangĩhota. Rĩu nĩ ikare na thimũ ĩno arĩ nayo, ithathikĩrĩri redio mambo wa mũrĩmi kana ũndũ ta ũcio. Na kuona bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mũingĩ ũkoragwo ũhĩmbĩirie njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria, makĩria hoka nĩ ũhũthĩri wa thimũ. Rĩu arĩa othe marenda gũthiania na ũrĩa tekinoronjĩ irathiĩ ĩgĩcenjagia, hoka nĩ ũhũthĩri wa thimũ cia kĩrĩu, matirĩ na wĩki tiga kwenjenjera mĩhuko-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Jenga Wambui. Nega mũno Jenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na ndĩrenda twambe tũkire tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ president gwathana atĩ ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli rũkoragwo rwĩ rungu rwa kaunti ĩyo, na akanĩrĩra na maũndũ president yanĩrĩire ngũkorwo gĩkũmenyithia nginya magathĩti-inĩ maitũ. No reke twambe tũikĩrie tũgũcokereria na icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Governor. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo we nayo. Ti miega. Aire tumekwenda kũbundithio mitugo ta lea. Sorry. Nao mashabiki matitigĩtwo na thutha. Nĩtũkenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makĩria. Why is difficult try for us? Why sweet? Tondũ na gĩthũngũ kĩrĩa aragia rĩ, ona mwana wa wanu ndangĩhota gũkĩaria. No mũmene na mwĩtigĩre. Ndegwa mapasa ũcio nginya thura yake. Nyitanĩra na mafans magĩtereta megiĩ rũgano rũrũ, makĩnyuaga gacai kahiũ gacamu thĩinĩ wa cai therũ. Marenda kĩ? Mababas nĩo mena mbia. Hihi gũkarĩkĩrĩria atĩa? Koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku nĩ mauwe. We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako. Aracokia mbeca na ti nyoneki. Ndegwa mabesa nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio. Agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ. Rĩu we cambĩki mũrũmwa ithagariene wĩ mũbacĩrĩre. Ithagariene rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ. Ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie, ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia. Nyona na gaka, ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu. Nĩtũcemanie ng'enda-inĩ cia Viusasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa ithagariene. Atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ? Itumire ingĩtũma mũndũ ekwo operation na ngwambĩrĩrie na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo emergency kana gwĩkwo operation hi na hi. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ wĩ in labor, coke ũkorwo nĩ ũraura thakame kĩndũ gĩtagwo antepartum hemorrhage kana kura thakame mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũritũ. Hĩndĩ ĩyo no tũgũtware operation emergency nĩgetha tũhote kũhonokia we mũtumia mũritũ na ona kana gaku. Gĩkorwo nĩ ũramakĩra prachi, rĩu we ndũngĩikarĩte haha na thimũ yaku, ũngĩikarĩte na wakiri mũgĩbanga ũrĩ kuma. Rĩu rora we no thimũ ũrathaka nayo. Ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra nĩ ndaingĩra nyũmba, na thutha wa ũguo nyumĩre ndirisha ya na thutha. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto nĩ anĩrĩire ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado rũkoragwo rĩrĩ rungu rwa kaunti ĩno. Anĩrĩire ũguo hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Narok kũnyita itemi mambura-inĩ marĩa marathiĩ na mbere na ma kiumia kĩa ũkũngũĩri wa ũndũire wa ũkabi.
ongereire ati kigina kiria kiriumanaga na ugendi runyanjara-ini ruru kiriganagwo na gatagati ni thirikari nene na cia county. Wangari Maria wa Muigana ruri no horo cio makiria. Thikũ ya keri ya mambura ma ũkũngũĩri wa ũndũire wa ndũrĩrĩ cia ũkabi ĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto ehumbĩte matonyo na mathaga ma ũkabi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Ruto anĩrĩirie atĩ ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli ũrĩkoragwo rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kajiado arĩ ihoya rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩikio nĩ kaunti ĩno. Sababu ile shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai, pia basi ile Amboseli ifanyike isimamiwe na kaunti ya Kajiado. President Ruto augĩte itacokia rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia mũingĩ wa kaunti ya Kajiado kũgunĩka na rũnyanjara rũu, kuona nĩ rũnyitaga itemi rĩnene harĩ ũmenyereri wa nyamũ cia gĩthaka na ũkũria wa rũhonge rwa ugendi. Game reserves ni za counties. Game parks zile za serikali ya kitaifa. County yenye ina host hiyo game park wapate 50% ya revenue ambayo inatoka kwa ile game park ambayo iko katika hiyo county. Mambura maya maria mokĩte ihinda-inĩ rĩmwe na thama ngũthi ya Gatata kuma rũnyanjara rwa Serengeti Tanzania kũingĩra bũrũri-inĩ rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara, President akiuga marĩtabanagio o mwaka ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ugendi. Itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile vile watakuja katika hii sherehe. Nataka hii annual festival iwe inaweza kuingisha mapato katika community hii yetu ya Wamasai. Oho akĩranĩra kwĩhotora gwa thirikari harĩ ũmenyereri na ũramati wa mĩtitũ na ũtonga wa kĩmerera bũrũri-inĩ. Nyanjara ingĩ iria irĩ rungu rwa ũramati wa kaunti nĩ hamwe na rũnyanjara rwa Masai Mara rũrĩa rũramatagwo nĩ kaunti ya Narok na rũrĩa rwa Samburu rũrĩa rũrĩ rungu rwa kaunti ya Samburu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Wega muno Wangari Maria wa Muigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ guo mohoro mangĩũka mamũkĩra wona cihanda thaa ithatũ cia rũcinĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ rathi na mbere na kwĩrorera harĩa hothe ũrĩ nja wa bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Karibu sana na o rĩngĩ ngakwĩra nĩ ngenaga mũno nĩwe gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na makĩria gũtũhe company hĩndĩ ĩno twĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Inooro rũcinĩ. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ ũguo ndakwĩra nĩ kahinda ga gũthoma ndũmĩrĩri imwe iria igũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũndũ gwĩtwo Robert Njuguna kana Salgo wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nebraska kũrĩa Oakworth, geithĩka mũno na ũngeithire mũthuri mũrata wakwa mũno gwĩtwo Charles Wang'ondu. Na Charles Wang'ondu geithĩke mũno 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 mũno, na nĩ ndona nĩ ũrandũma ndũmĩrĩri ngũgeithanĩria kũrĩa kwanyu kũndũ gwĩtwo Laikipia. Na kũrĩa Laikipia ũranjĩra nĩ kũndũ gwĩtagwo mwena wa Nyahururu, pati ya Nyahururu, ũranjĩra ngũgeithanĩrie mwena ũcio na ngagĩkena mũno na ũngeithire andũ arĩa mũikaraga nao kumwena ũcio wa America. Mũndũ gwĩtwo Alex wa Rehoboth geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Mbogwa wa Imara Studios kũrĩa Kiambu geithĩka na enda kwona ũrĩa ũraiga ũranjĩra ndũrĩ wacererwo nĩ tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Mr and Mrs Maringa nĩ arutani maritaĩte marĩ kũrĩa kũrĩtagwo wa Mũini kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩtarĩ, geithĩka mũno. Samuel Njago Ndigũrũ geithĩka mũno na ũngeithirie maitũ wanyu Nyambura arĩ kũrĩa Kamahĩndu. Mũndũ gwĩtwo Macharia Amazing wĩ harĩa Kombo Mũnyĩrĩ geithĩka mũno. Njũgũna wa Heritage na ũngeithirie nginya Mocu na ũngeithirie Kĩgoci wa Waimeri, Kĩgoci wa Waimeri wa Kĩgoci geithĩka mũno. Bishop Mwai harĩa Josephine na ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ngĩndona ndũmĩrĩri yake nĩ mũndũ gwĩtwo Mathenge wa Kabiru geithĩka mũno, wanjĩra ndũrĩ warega kwĩrorera tabarĩra ya Inooro rũcinĩ ũngethanie kũu wa Solai. Mũndũ gwĩtwo Thomas Kimari Grato mũkanjĩra ndĩreheo mũthĩgi wa Ngamini wa kũrĩa Kiambu sub county, geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Thomas Kimari, na tũgakwĩrĩra mahinda mega mweri 26 Saturday no yũkĩte ũkĩheo mũthĩgi wa gũtuĩka Ngamini ya mwena ũcio. Joe Modi geithĩka wĩ kũrĩa Ruiru na ũngeithanĩrie Ruiru ũtegũcagũra ũkanau. Haya njokerie ngatho na ngeithia andũ arĩa othe tũrarĩ nao kũrĩa mwena wa Kinangobu, makĩria kũrĩa mwena wa Gĩthabai, matũra macio mothe mwena ũcio wa Gĩthabai hĩrĩa tũrathiĩte kumagaria mwarimu baba wa Fantas kũrĩa mwena ũcio wa Gĩthabai. Ngamũgeithia inyuothe itegũcagũra ona ũtondũ mũranjĩrie ndacoka mũthenya wa ũmũthĩ ndigĩrĩre ngeithi cianyu nĩ ndacikinyia. Inyuo yangĩ othe ta mwarimu wa Macharia wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ, mũndũ gwĩtwo mũndũ ũranjĩretagwo mwarimu
Kimani mwalimu Kimani we kuria maunaro ko mwisho wa rami kuria Njoro geithika inyuo the kimurutio hatari gucagura u kana u reke nyambe njikirie nigetha riri ithaa riri tukana tukimuramura ngathĩti tukorwo na mundu ugwitwo Julius Karithi wa Munene tukimuramura magathĩti. Julius Karithi wa Munene ni mwandĩki wa mohoro wa guku kwa Inooro TV ni tukorwo tukimuramura ngathĩti nake na company yaku ni gukorwo ngimibatara na ta mundu ugwitwo Charles wa Sabasaba wikore Sabasaba na aciange othe kure gwetha mundu akoragwo akirorera no ni gwetha gutigana kigo ndirona kiandikitwo ngathĩti-inĩ ya business daily gutige uthikiririe tu uigwe ria mundu ucio aratwira aretwo Anais Nin na ni mwandiki wa novel kuria bũrũri-inĩ wa Faranja araiga had I not created my whole world I would have certainly have died in other people's. Ungia gwithondekera gathi gaku uikarage kuo no gakena ugutwira wikarite kene ketige mĩario ya mundu ucio kana tuone mĩario ya mundu ucio ndimitaga the last word ya mundu gwitwo Anais Nin na araiga ati had I not created my whole world I would certainly have died in other people's. Tukonio mĩario thutha kahinda gatari kurare ketombe tukire tugicokereria ni maria mari magathĩti-inĩ. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabego Denone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafishi Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740-888-111. Doug Balance, we promise, we deliver. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa ni mabangĩte fistula camp ĩtarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment. Ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ nĩgetha maũndũ maya rĩ magathutũkanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Ĩrĩa tũkwenda ũmũthĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga ultrasound. Njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citũ cithere nigetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho. Macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrabatarwo kũhingũrĩra television yaku.
God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial *811 *447# to get Listen to My Heart. nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũkĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra rich kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Ndigutwaraga outing kũrĩa Mumbai nĩkũ niĩ ndiũĩ nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa icanjama mabiũ nani ũthũkagia maũndũ maya nĩ aĩria gwĩkaga moga ũguo mathirĩ mothe nĩ mũtũka twĩnaũ amireka ũrarĩa na ũhoni wendo supply gũkũ nĩ gwakwa rumena ngwĩre ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. nĩ ngena mũno tondũ my director etagwo Brendan Dubai nĩ wa kuma kũrĩa Meru. Rĩu njĩra ingĩenda kuga ũmũthĩ nguga ntuko ya Narua kana no njuge Rwari. Andũ a Meru mũgeni inyuothe harĩa mũthĩ na nĩ njũĩ mũraiga nĩ kwega buru nĩ kwega ikwega buru nĩ ngwenda we mwĩ Karithi na Brendan mũthomithagie kĩmĩrũ kidogo o gĩa kũmenya tu gĩa kũhota atĩ rĩrĩa ngathiĩ Meru ndikainũka itarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa atĩrĩrĩ no kanyamũ kanini ũkũruta tondũ kũrĩa gwitũ ndũĩ na ithuĩ tũrĩ arĩmi a mĩra rĩu kũrĩa tũtiendaga atĩ ũrarehe kanyamũ atĩ kanini kĩndũ kĩnene nĩ ũndũ wa lesson ĩyo yambĩrĩria rĩ gĩthomo kĩu gĩtiendaga rũrĩmĩ rũritũ rĩu ũkiuga kũndũ ta ngũbũ no na yambĩrĩria na eni handũ hothe harĩ na eni rĩ tũtimiaragia ntakũruga nkobo very good uhana atia Karithi ni ndina thayo muingi wa ngoro mwiri na meciria na ngamba gakena muno ni kunyita ugeni thiini wa gikaro giki karibu sana tirigaine we urari kuguria kwamba guikiria ndavire guikiria wiki na mayure tutire guku riu ithuire ni tutuagite gutugango ndegwa mundu wothe na turaragira gucokia kanja ndenda nake guikiria wiki igiri ngaigwa muri ni wendaga rejuvenation atiriri kwiragwo na thufu mwega ri ni uhumukagwo na wira uyu nduri nduriago ni mbia uguka ukore uri hau na murute na njira ya yagirire kuhuruka ni gwa bata na newsroom we sawa tu sawa kura no twibangite na timu yakwa na ningena muno ni timu yo gukorwo ikinyita mbaru no tukinyitanira nayo wega tutongoretio ni munene witu Mr Patrick Rukwaro oro hamwe na Helena na Kenya ni ikirie ona kana mayo maingi muno andiki othe a mohoro hari ugu matongoretio ni Haruni Njoroge othe mesa mehari na umuthi uyu no hwaini na tukiriki ici ri no tukuhe ngathĩti no maundu mangĩ ma kwandĩka mũthenya wa rũciũ kweli no na tuma haha tuharĩrie marĩa magoka kuo rũciũ na tukiharĩrie kũra tũrĩ tũtũmĩte andũ itũ kũndũ guothe kuma kĩroko thaa 11 me marima ona twarikia ngathĩti nĩ kũnjĩra nĩ kĩmũharĩrĩrie mwĩroreri ũmũthĩ in short na ndenda ũkĩigĩre kĩrũmanĩro ndenda ũkĩ ũmũthĩ na rũciũ niĩ direct digegete ndĩ haha ndĩrutĩire kwĩrutĩra nĩtia kwandio na thakame hiĩ ona kũrĩa gĩcagi manjĩra rĩu kĩmwana gĩkĩ gĩagũgana tuagĩkĩra bararĩ no ngai nĩgetha ngĩra ngathĩti nĩ ndĩrongwĩre tũmũkumia Yesu Kristo nĩ mũndũ gwĩtwo
mwalimu Jagon ni tumukume hindi ciothe na by the mwalimu Jagon ri he twariti muthenya wa ira ngihurukangite na ranjira ati gicwa-ini riu ethambite na mai ma cumbi riu agicoka guku ndirakwira ona utigakorwo kiario arimu othe kigumo atwarite arimu kuria very good arimu riu mathi maikiria ri riu magicoka tondu thukuru ya coko next week ri nimekona makota guthomithia ciana gastretch gakonja gaterete gakerio gya KCP tari unona tari ranjira thabari yo marathia gutwara arimu ri ndira gona ni mwandiki witu wa kuria Mutalaki arimu maihuire gicwa-ini kimera giki na mendaga magathie tene nigetha mathi kamwina mambura makinye ri makorwo mathomete kaundu ni kamateithagia muno tota mwalimu Jago ni ranjiraga kuria mathi makuma na history na mathomithagia ciana thukuru ri ukira mwana uhoro wa Fort Jesus ri uramwira kindu wonete ti mwana akwirage mwalimu arathomithi kindu itirendeka atia ko thabari no njega ona tukwambiria nicio cia arutani tondu ngira ngatheti ya Daily Nation hau kianda ri ndirona ati TSC ni maracabanagia na ciama iria rugamagirira arutani atwari uhoro wa Natina Kupet agithaka kirani amboe uratuika mucara riu uria riu marari mongererwo ira kindu 1,000 na 2,000 kana gikiro kia mundu ri nitakuremete arimu thirikari ira proposaga mongererwo 2.3 3% ginya 10% kulingana na mushara wa mwalimu no mwalimu arendaga 30% ginya 70% na tondu raigwa isi 3% isi total 2.4 na 9.5% ri nigatatega agori hago mushara munene ri we ongererwo na 3% kulingana na TSC na agori hago mushara munini uheo icio nyige kuongererwo githi back page nigo kwira wega pio niki kiratuma githi na mbere twiro niki kiratumire miario no iringe thi ne haragane tondu kuratika pay talks fall flat ati miario ino ni raguire hatari kiundu undu wa kwaririria uratwikire gutire kindu kingiongerereka ona hanini. The meeting ended after union officials refused to sign an agreement prepared by TSC. Tarakira mareragirwo mwalimu uri hagwo besha nini muno akoragwo grade etagwo B5 B5 ari hagwo grade 21 na niyo current minimum niguo arongererwo cioke cioke ngiri 22 na magana kenda mana 83 no angikorwo ndi kuongeha makiria fees tigakire ngiri 28 itingikira ngiri 28 ona ingithia ha na warora no ria wagikiro kira kimurumirire ona keri ndirongererwo bia ingi nyingi tondu wa class C1 wakorora ari hago ngiri 27 na igana ria 95 ri aroka akarihwo ngiri 28 na magana mana mana 91 yani na itigakire ngiri 35 na waciongerera nginya gukora tikati kugerwo in two phases ciongererwo na miaka iri ri ndikana kire ngiri 37 miaka iri yake gina itikageri gukira ngiri 37 na kuona ti besha nyingi no ndrari gune kiri wari mundu nao ni makiruta wira munene muno ni mararegire ni magere ikirio kanyamu maragire matigwitikira gwekiranira ngiribiti na mumandiki besha icio ni nini muno tondu yani arimu ni marenda kuongererwo mushara na thirikari ni regete ni kuongerera aruti ayo wira civil service nigetha civil servants ni mekuongererwo mushara ni undu wa inflation iria ikuo na riu mongererwo mushara ri arimu marakira mararehirwo maraiga he aca gikiri ni kindu kinini muno okay tugethie ngatheti cokeru page 1 tukirore mutumia uyu wandikitwo haoretwo Julius Jepchirchir ona kare ku tu atuika ahititwo kuma na mena yothe na ndarahutika agere tumwone nigetha tukathie page 7 bica uria arugamite hara ni mundu ora ngatheti anga magiikia bica ni makorwo mambite gukorora korwo ni njoroge magetha bica iria wana korwo hana mundu serious tora maruma onayo gika ngano cia nduthire wicaragia miario ya kanda ya nduthire uramenya ati uri kwaria munone kanda yugaga nduthire yani mathagure riu nawe mariagera na riri na biceria mekira ndo ya ngatheti ikambe gacora history ya mundu akire moraririria riu kuratika madam uyu retwo Julius Jepchirchir ri ni akoragwo na nyamu kana tuge company kana agency itwaraga andu wira no githi page 7 yuko no horo cio ni mutaririe wega fiu page 7 ya ngatheti no ya Daily Nation ndaona haha na etagwo na niwe tungita company yake itagwo First Choice Recruitment and Consultancy director etagwo Julius Jepchirchir ni ari athie mbere ya Senate committee ya Senate na yigie mawira wandikani wa mawira niyo labor na social welfare August 10 na riu undu wa kumakania ri ni ati ona thutha wa gukorwo agitwo thiini wa cikaro ithatu ona riu maseneta ni marehete committee ni cirehete thiani mundu uyu kakoragwa mundu uhana atia tondu gutuika etagwo hindi ciothe ndokaga na wakioneka ta hena gioko kiho kimuheaga hinya wiho tondu ndikuona senate hinya uria koragwo ehetwo no to igoti ringi kuonda rikwire uka
no ru senate ginya yakwira uke ndurenda guka o riri Njoroge gwikwe icanja nyingi cia andu gukorwo magikungĩrio mbeca especially andu ya maratora mabũrũri ma nanja kwĩrĩrwo mawĩra Canada naku ndeto ĩno nĩ yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo na kinyi na kwĩrwo we ũka ũtarĩrie mbia cia mũingĩ na andũ ayo maroragia ku actually parliamentary committees tucietaga quasi QUASI judicial yani ati nikuga irutaga wĩra ona kiruta wĩra ũguo rĩ na mahinya ta makoragwo na igoti rĩa bũrũri rĩa high court ruona nikio kiratuma taruni ari twaroke rũcio 24 mbere ya committee ya kiria I explain why even niki kiragiria we tari ona hena senator wa haeta nominated senator kana senator wa kwa muro witagwo Miraji Abdillahi arauga riu ri korwo mundu nginya ni aremete twa mwitari riu ni kuonania thirikari ndeke na magego tondu ni mundu kiuikaine kuri ari twaria ndarenda guka no arikana hindi kimena governor no metagwo makangathia riu senate ikio riu ni mukubidi muke tondu mbia cia muingi turoga kumuria ho no arikana ginya minister wa kigena neretwo ni committee ararega guthie arafaino 500 no menye ru gicoka ningi urege guka no maigio thitango no niki kiratuma mundu ya thitango ekwate athuthurio ugithie the last column hari iguru ni kuona after an investigation report tatuthomere hau ni wathoma ni the last column column nino ĩ mwisho biũ ũikũrũke nginya wone an investigation an investigation report by the Uasin Gishu County Assembly earlier this year implicated the company in various malpractices and recommended that its operation license be revoked while also recommending that the Director of Criminal Investigation DCI the matter nona kiria bunge ya Uasin Gishu ya ma MCA a Uasin Gishu magiko thuthuria makiuga kambuni no ya mutumia uyu ina mahitia ireto first choice na ina mahitia maingi muno yikite na magiethana na makiuga atiriri license ya mutumia uyu ya bekanjo kana ya kambuni no ikanjo macoke makiuga DCI ya thuthurie then what happened na investigation cia kire ni ndu wake investigation the following the investigation came after disgruntled youth stormed the county commissioner's office maigirire wabici ya county commissioner wa Eldoret in December 1st last year makienda kana demanding for justice makienda kihoto they alleged that the agency had collected money kana agency yo niyo ire besha niyo ganire besha kuma kureo with a promise of placing them in World Cup related jobs in Qatar. No arikana World Cup ira Qatar mweri wa November mwaka ucio rathi. Ndikana wega muno. Riu kambuni no ya first choice ni yarite imwana na airetu akuru mweno cio wa sinigishwa atiriri. Ukairetu kumutwara Qatar muheo mawira. No na kiagitetera ri. Ni uri arauga. Tathoma the reason for the unsuccessful applications. The reason for unsuccessful application were the high influx of people to Qatar from different parts of the world, which caused delay in visa processing, while some unsuccessful candidates failed the medical requirement by employers, while others did not have their passport ready to travel. Naigua ati kwari na andu ingi muno macaragia maira mau true or not tutithio tugutua no wecokagia ati undu ucio no atumire nginya visa cia guthie Qatar ciage cikorwo na thina kuoneka na ange makigwa riri medical kana matiakinyirie gikiro kia ugima wa mwiri uria ugwitikiriti gukorwo ugithi kuria rikiuria ni giki ithu ndukengiria gukenengerwo mbeca nige hindira mundu etiari go travel kana bita kurikia maundu mothe urakia bia ciakwa na ndirathimwo na ndiraona visa na ni ndiage succeed ndetia bia cia processing ni sawa no cia kuriha nigetha undu areri icio ndwagire kwamba kundihia ufati kwamba kurihia na ni ngwiciria Njoroge uhoro uraunirwo maitho tondu no kiundu kia kirahanikire kuria Uasin Gishu bado senator wa wetheini ni ena cira ngwiciria undu uyu ni ufati gukorwo kirumirwo muno to waya marakungirio wara ona agency andawe aingi matwaragwo nja wa bururi ri Qatar na kuri wacoka ukaigua after kuma guku bururi ni mambi kugia na mathina mangiri maita maingi thirikari ni nguona ni turema gukinyira agency ici tondu thutha wa nyumba cia mohoro kuhura drama kwina ogwatija Njoroge ti undu munene ukoragwo giko he mundu reto Mr. Kirui na Mr. Kirui ni ararigwa atiriri mutumia ndiki gitumaga oneke na nene tathoma the last two paragraphs. Mr. Kirui was not amused by the glowing tributes and the ease with which the top government officials
were interacting with Mrs. Chepchirchir. Naigua yani ararianira uramukora nginya na nene aratuvira gataru-ini ka nene yana ne roguo tondu ngithoma the last paragraph ni gukwira ni anene mahana atia reke ngwire ati ni iria-ini riri arethambira ri tiria rigikinyirwo ni ing'ang'i na irauga atiriri na agakuoti the height of impunity is when she speaks at a function in the presence of president. That is when people realize that she is someone with full protection. Atene gothi kondo ginya president yarikuo nage katia nakayo kanya arie Karithi no ngwire ukana no mundu akiaria konene ria president we uruso tikau ugigwa ati Njoroge wa Githĩnji nĩ ngwĩta Njoroge wa Njeka nĩ ngwĩta Karithi wa Munene agĩthiĩ jeshi ya nduthi na president hau ukamenya nĩ ndarũgangĩra gĩkĩro kĩngĩ handu president yani ginya handlers of president nĩ moĩ na rĩu menye ũhoro ũraritũhie maũndũ tondũ wa rĩrĩ rĩu ona korwo senate no marahũra drama ici ciothe rĩ na mũndũ arĩ ona handũ anyitĩrĩirwo handũ heho rĩ gatagatĩ-inĩ ga kũndũ kũirigicĩirio nĩ ing'ang'i rĩ mũtingĩhota kũmũnyita na ũcoke ũigue rĩu harĩa hena thĩna nĩ tondũ gũkũ nĩ nja wa president wasindigishu neja wa president gwake hau koguo scandal ta giki ni kiuru muno no ngire president yake na miario miroro muno akiuga mundu othe urite mbia cia muingi ni agucokia ona ndiraiguire ararutwo acio atiriri tondu athire riri athiete kigomano giake kuhingura kigomano gia kanjo ya thirikari cia matura andu makimwira ndukwamba guthi tauni-ini amba wariririe uhoro wa arutwo aya akiuga mundu wothe uramenya ni arite mbia cia muingi na niho senator wa kuuga gundu ku anyitirwo no nginya agucokia riu president ri ni agike kaundu na mundu uyu ona andå arä a makĩhutĩtio nĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩ matikorĩre ta ũrĩa arĩa marambire kũrĩra nĩguo page 4 Karithi kwena mĩario ĩrathiĩ na mbere ya iretwo ya ũiguithanio na nĩ ũkoretwo ũkĩmĩrũmĩrĩra wĩta harĩa handĩki-inĩ wĩta nyũmba-inĩ cia mohoro ya Inooro TV nĩ mũkorwo mũkĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ rwa ũhoro wĩgiĩ mĩario ya ũiguano na kamĩtĩ igathorwo technical committees cigathurwo nĩgetha ithuthurie maũndũ marĩa cirigire gũkarehe oke nĩgetha kũrore kana nĩ gũgũthiĩ mĩario ĩno nĩ gũthiĩ na mbere no rĩu ũhoro wa boundary review no wanjia kũrehe mĩhaka kwĩna gĩthĩna na ngwĩciria mĩario ĩno rĩ nĩgetha rĩu tũgĩcoke ngwĩciria mĩario ĩno nĩ harĩa he handũ ikinyaga ĩkamba ikanirio nĩ harĩa wĩragwo kena ndũkoe thori ciugaga atirĩrĩ na thori na tindira gatori amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga ncha ya upanga muthia wa hare muthia-inĩ no nginya hau niho thayũ ũrĩrutĩka so kũratuĩka atĩ ũhoro wa mĩhaka kũratuĩka atirĩrĩ marenda atirĩrĩ azimio marenda ũhoro wa mĩhaka kana ũhoro wa gũthũrima mĩhaka wĩkĩrwo mĩario-inĩ ĩno nĩgetha ũkarĩrĩrio tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo na thutha ũririkane gatiba ya bũrũri ĩratwĩra atirĩrĩ twĩna constituency 290 na ici ciaraithirwo atirĩrĩ mũndũ gwĩtwo Karithi ũngĩoya andũ mirioni 45 cia a Kenya ugaire 290 utigagwo na threshold kana utigagwo na average ya 133,000 per constituency rĩu andũ nĩ mongererekete koguo chances cia gũkorwo nĩ gũkuongererwo icigo ingĩ cia ũmbunge nĩ high na no atara icigo cia ũmbunge nĩ ikoragwo na ramification especially kuri the ruling coalition na the leading coalitions taru Kenya Kwanza na kiria na Azimio nicio the biggest coalitions mũngĩgwa nĩ mũkuongererwo icigo cia mbunge kana mũkorwo na ambunge mwena wanyu kana icigo cikuongererwo rĩ no mũkene ũndũ ũngĩ wĩgiĩ ũhoro wa icigo cia mbunge iria ikoragwo kĩrĩa gĩtũmaga cio nĩ kĩrorwo na njĩra nene nĩ tondũ wa rĩrĩ gwĩ kabira nini mũno na ciaga identity geographically na kũrĩa maimĩte tũgakorwo nĩ kũrĩ Kuria constituency nĩ kũrĩ mbere constituency ya nĩ kũrĩ constituency citanĩtio na rũrĩrĩ rũu rwa kũu na rũgakorwo ithuĩ kana tũrĩ aikari akũu tũrona ĩno nĩyo identity itũ rĩu koguo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩrorwo rĩu na kahota gũthararia mĩario kana gatũme mĩario ĩno ĩthiĩ na no gathare tondũ mĩario ĩno reke ngwĩre harĩ ĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ mĩario ĩno ĩ handũ haceke mũno gũtangĩkorwo na cooperation no tũcoke harĩa twarĩ tondũ atongoria othe mangĩhũranĩra ithũri kana mangĩhũra mũndũ auge rĩu mwaga kũiganĩra neno nĩ hanyu nĩguo gũthũka ũngĩthoma paragraph ĩno ya mũico rĩ the constitution specifically provides for 290 constituency atĩ gũbatiĩ kũringana na gatiba gũbatiĩ gũkorwo na icigo cia ũmbunge 290 and if the IEBC were to merge any of the 26 that is still do not meet the population quota it would have to create a new constituency most likely
in a different location or region. No kwatse kathire kwina constituency 26 takinyanĩirie threshold yo ya ngiri 1 andora mabati gukorwo mari ku nigetha kumba constituency. No rundu ria fani ona mwekera uguo no muri force go create constituency ingi kugi tondu gwikukiritie. We ukiritie kuingi muno. Taru Ruiru ya andu ingi muno muno na Kasarani Ruiru Kasarani Kieni ni nyingi muno na cio ningi na cire nyihitie ri ni ya uthaya no ru andu hatathiaga wega na hani ho ngĩoraigua kwina mĩario ĩno gwĩ constituency takinyetie ngiri icio na igakorwo ni protected. Nĩguo kaigua constituency yori ni protected ati ndĩngĩhutio na itakinyanĩirie icio thĩtigituĩke protected nĩguo ini tondu twambete korwo na 290 tutanditire ciro rwa kuongerera igiri ici 290 ciothe ikorwo ci protected ciothe kamwira twambe tuthi na mbere ini anyway ni tukuigua ra mekuga wira itu ni haya how page yo ri deputy president Rigathi wa Gachagua ni rari mathiko mwena ucio wa kundu gugutwo Ikamba-ini kuria Ikamba-ini ni western ni Ikamba-ini ni Ikamba-ini yo page hau nyitete na guoko haha ni ukuona haga hena rugano rwi hau riu ri deputy president athiku ni arerire andu acio Ikamba atiriri kana ruri rwa Ikamba amiri atiriri ti kuhenererio ni Kalonzo ukai turuta ira na thirikari ukai mwena wa thirikari tondu kurahira na atongoria ingi muno meku aramerire tigana ina Kalonzo kumute aramute guciria kuna push nene muno ya gutuma gicigo kia Eastern kana Ikamba kingire thirikari ni wega ni kuririkana na muthenya wa iyo CS Malonza kuria atindire na atongoria Ikamba-ini akimera riu ri tutie no ndungitiga kuingira thirikari na hatukinyite na mutifati gutebebio so gwiciria ona uhudumiriri ino egikindiro ne munini wa president ri hari na mutindiko iho wa gukorwo ugicokaniriria andu na kumarehe thini wa thirikari especially aria makiyigite na gukorwo mari mwena wa mungethaniro na no menye aramera taru deputy president arerire andu Ikamba atiriri kwaja kugitia na ndirona ta arekiria miario no mene na njira tondu ni aramitiririe mai mahehu na miario no ya wigua no irathi na pouring cold water tondu raiga atiri nothing will come out of the talks they are sending Kalonzo to arauga ona mwaria ona kwario ni magokota ukorwo andu ane makiariti ntukiguithire kwari no hatire umithio kuma hau mumenye uguo. And I say this as the deputy president of the Republic of Kenya. Draugo data second in command munini wa president ni wa bururi wa Kenya uguo ni ndiramenya uria drauga mutigeterere ru arakire mathiko mariri mamutimio gitwo Ann Kaleche ni matha ni nyina wa Mwala MP wito Vincent Musyoka ndiro akuire ari na gukuru wa miaka 81 ngai ero muiga handu hega ru deputy president ararire rwiro Ikamba atiriri mwaseo ingi aramera atiriri we ine museo aramera atiriri nywi mumenye kwagia miario no gihitia iguane he said Mr. Musyoka would lose big in the planned all-party talks between government and the opposition. Atini agute gutegia fiu thini wa mibango ira thirikari igikinyitania na mungethaniro koguo hatiri kindu mangicuna haya page 5 re president ni arashera kuria mwena wa ruguru rwa bururi kwa western president to launch various projects athi kuruguria tabarira itiganite mwena wa western kuma August kana kuma mweri yo tariki 27 ni wiki yengi ni wiki yengi tondu wiki ino yothe ri korona Ikuru Rift Valley Baringo area icio riu hena gathina ni kari kuningi guku riu ri kuria mundu gwito Boni Halole ni umui ni mundu mwe muno etagwo bullfighter bullfighter ni senator wa Kakamega niguo riu araiga atiriri bullfighter nie ndigetekira gwiko ati nduri hindi ungikinyira ruriri rwa Mulembe utani kuruhanetie na wabe walie na Mudavadi walie na Wetangula ucoke uguruhanie itari ho gutiri yani tutari acio tatu ndukwita bururi wothe wa Mulembe tondu ni kurari na atongoria akuma county ithano na Transmara ndio nikigitumaga etaro tari ya mwena ucio wa ruguru rwa bururi kana ya Mulembe nation tondu kurari na atongoria akuma Bungoma Busia Trans Nzoia Kakamega na Vihiga ni marathite gucerera president na marathi kumucerera ri riu niho mundu gwitwo Boni Halole arauga atiriri tathoma the last paragraph haria kona-ini haria iguru fiu the last column last column ndio na column aramwira there are only 3 factors in Luya leadership gukorwo tu na andu atatu kana maundu matatu manene muno utongoria-ini wa Luya ati ni Musalia Mudavadi
Moses Wetangula na Boni Halwa utaritie miario gatagati ka andu acio ri acio atatu ri gutiri undu uroka kwira ruriri rwa abaluya gutiri na uguo ni kuga atiriri ruriri rwa Murembe kugia atongoria marauga matikuruhanitio thiini wa ni uyu turaiga timutare no ri hari angi mu makiumagira na hau ugu magacogera makanyitana ino uyu riu umenya na me president ni guari na magaguthi kundu kuu tondu gukorwo gubangitwo maundu makaharagara piu wabe tare political rival uyu ri etagwo Cleophas Malala no ratwarite delegation State House ina tongorecio marathitha na bunge matiganite ya kuma icigo county icio ndakwira ithano na etagwo Cleophas Malala no UDA Secretary General riu araiga atiriri riu Boni Halwa araiga atiriri ungikorwo ni ndire hori na niguo maraleho niguo riu ikoni rwanyita riu haranyita karanyitanira in fact arauga atiriri ati kuri na mubango wa kunyururia kana kuandamaini munene wa minister Musalia Mudavadi na Wetangula thiini wa thabari iyo na menyeru mundu roroneke munene hau group-ini iyo ri ni mundu gitwa Cleophas Malala tondu niwe uraki-organize niwe secretary general mundu maya mothe kuri uguo ndanameta na ni wona haha hena munene wa minister onake arona icoka ciake na hena speaker wa bunge ya bururi no umenye magongona ta murira mahanika to moka kimera kimwe riria wa nyururio kana riria wa gakanya wa urungu hara kigaga-ini wi kuu we ni wathira tiga nginya gikimera kiria kingirire gwa kwambararia haya ungithie page 6 Professor Ndung'u minister wa kigina ni aratuheire kana ni arangazetire kana rekire gatheti-ini ya thirikari muri ukorwo arugamire ruhonge rwa KRA na ndiraigua ru mundu uyu ni mundu fresh etagwo Humphrey Watanga Humphrey Watanga na ndiraigua nake ni akoretwo ari mutaramu ni akoretwo aki-advise bururi wa US maundu megie besha ni mundu urakimenya uria ureka tondu ni adirite na maundu matiganite niwe wateithiririe mubango wa county kwanjiriria kungania magoti na county ria cioka na mitaratara yao kuga county tuna mutaratara witu wa kungania magoti maitu niwe wokire na idea icio na kwari uhoro wa mani ati thirikari cia county tha ici ni cikoretwo ni cigite strategy ya uria ciunganagia magoti mao gwiciri mundu hi ugefati gukorwo akiri wabici-ini tene na athomeire kuria thukuru ria wigwa niguo thukuru ria witagwo Harvard athomeire Harvard School of Business reke tuone uria gutindika wira ruhonge ruti ruhuthu rubata mundu wina icoka na mundu menyete wina utauku mwega wa maundu tuthie page 14 page 14 ri president arari kuria mwena wa Naroko ni ndiramuonire kuria o kafi-ini na nona haha ekirite nguo cia kafi reke ngwira matonyo mau maramurutaga wega turena mundu turamwiragira ekirite uguo akanjira riu na ndungikimenya ndungiuga ni president na gweciria riria waharukia matonyo ta mauje mundu gwitwo Njoroge kuria wathii ri ni gutumaga urizonate na andu kana uingire na andu uria mahana one na riu umenye riu kwanja riu taru umenye ukafi ni guo ni mwa wa nduriri iria guku bururi-ini wa Kenya ikoro irumitie unduire wao na njira nene muno ona gweciria thiini wa nduriri cia Kenya iria cigite unduire wao nginya riu ri gikuyu ni tukwenda twithuka thukia twikuraihu muno ni twithuka thukia tondu riu ri witu ni mucambicure kaundu keho ni tugubatara twithuka thukia tondu riu nginya president kuria araugira riu kiundu giki gukorwo kihana tari thiguku ya bururi atiriria kwina mambura ta maya turitaga andu othe kuma kundu guothe magoka ti ati ni gwiciriria tugeta president maritabanagio tugeta atongoria na ageni kuma nja wa bururi na umithio uria uriumaga thiini wa nyanjara ici cia gicigo ici cianyu cia nyamu cia githaka turigayanaga 50-50 mukoya na thirikari iko no turore nyanja ici cia bururi national reserves national parks and reserves na ne nyinge no turore iria ihutitie a Kenya aria maiguaga ruthiomi ruru rwa Gikuyu Mount Kenya National Park and Reserve ikoragwo Nyeri koguo Nyeri beciria National Reserve irerehaga na park iyo 50 iria tigagwo na mutahi wa Kahiga niwe governor wanyu mutahi wa Kahiga gathigatigo kuria Nyeri mwarimu aritigagirwo 50% ya beciria twatwara twathi kuona kirima na twathi kuona National Park ya Nyeri turitigagira mutahi wa Kahiga 50% na ni njega tondu no menya mbeca ta icio Njoroge ri ni cirie teithagiriria kuhingura mieke na kundu kungi kuria agendi mariokaga kwionera nyamu taruta Murang'a ri kuria thigo-ini cia Aberdare mutitu ri turi gwika story nyingi muno kuga kora kuri ngurunga yumite hau na ndamakire muno kuga kwi ngurunga ngitwikani nayo ume ginya Nyeri no riu gavana gakwira atiri ni ingeheo tubeca ingiona tunyamu twa kundithiriria hathondeke hatuike tourist attraction andu mariumaga kuria mariuma mauma kuona World Cup na kuria kana na andu kana mathako maria marahaneka kuria Hungary moka mokite mutitu wa Aberdare kwamba guikiria tondu county ina mbeca no riu mititu-ini ino ri na ithaka-ini icio na nyanjara-ini ici icigo-ini citu ri ni ndiganirie ni tondu wake gutiri na mbeca
cia guthondekithia kana gukwagirithia riri wacio Rudo cio nĩ gũtũma tũngĩ tũme ciothe rucio nĩ gũtũma ruma governors metikire riri metikire kurutaga mbeca guteithĩrĩria nyamũ icio na ũhoro wa nginya ũngania wa mbeca icio cia county icio cia nyanjara icio na tondũ niĩ nyendete nyamũ cia gĩthaka Njoroge nĩ ndira tũngĩ support mũno makĩria tondũ tourism nĩ imwe ĩrehaga bũrũri wa Kenya mbeca iria nyingĩ makĩria na tũngĩ embrace na promote even local tourism rĩ teo rĩu ajago nĩ marĩ kũrĩa Mombasa ĩyo nĩ local tourism bũrũri wakorwo wĩ mbere mũno tuthie page 20 tũrĩkie nayo page 20 tũrĩkie na page 20 page 20 hena andũ haigana ona hena maũndũ maigana ngathĩti ĩno ĩna maũndũ maigana ona page 20 nĩ tũkũmarora na tũgũthiĩ ihenya tũkwambĩrĩria na kũrĩa Murang'a governor wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ arabutire mandagĩtarĩ manene na aracenjania andũ kuma ministry itiganĩte nĩ ũndũ ũruti wa wĩra ũkinyanĩre ũrĩa kwagĩrĩire Kang'ata ndarĩ na itherũ matua maya makinyanagĩrio Njoroge thutha wa ũthuthuria wa kinyi ũkona rĩu Njoroge ndabatiĩ gũkorwo agĩtongoria kĩgĩna Njoroge abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ mathako ngamba ngamuhe wĩra ngacoka ngarora mũrutĩre wanyu wa wĩra ũhana atĩa ũkorwo mũrutĩre wa wĩra tondũ ningĩ ndũgĩkĩoya mũndũ mũrutĩte o handũ hatarĩ na mũbango so nĩ arekĩkire magarũrũku arĩ na itanya rĩa atĩ magarũrũku maya rĩ nĩ makũrehe mbica ngũrani kana mbica tofauti nĩ ĩkoragwo ĩkĩonekana thĩinĩ wa county thirikari ya county ya Murang'a Governor Irũngũ Kang'ata arathikĩrĩirie kĩrĩro kĩa a Kenya a Murang'a tondũ kũratuĩka the governor said a public outcry of a poor service delivery at the health facilities had necessitated the move kiriro kia muingi niko kiratumira ndagĩtarĩ gakora ndagĩtarĩ arakwarĩrio ũrĩa kwenda arakwarĩrio na rĩu kĩũndũ kĩu wĩ mũrwaru ndũgũthiĩte kũu nĩ gũkena ũgacoka gakorwo kwanja rĩu nginya thoni makĩria nginya wĩna mũciari waku mũkũrũ no wathiĩ ũrarĩrio ũrĩa gũtarĩ haya ũhoro wa gũtinagĩrio gabuku karĩa ga page 33 ũgathiĩ nako gekandi nĩgagũthira rĩu marĩheagwo kandi ici printed he further ordered the automation of health systems gwĩkĩrwo mĩtambo yothe thĩinĩ wa rĩrĩa twathiĩ we waigatĩtwo Julius Karithi wa Munene no gũbingo hau gwake na horo gathira oho ndĩrona araugire atĩrĩrĩ at the same time Dr. Kang'ata announced creation of 3,000 job for young people through an internship program atĩ nĩ agũtura mĩeke kũrĩ andũ ethĩ matanyihĩire 3,000 na makarĩhagwo internship marĩrĩhagwo kuma 1,000 kwĩrĩa marĩrĩhagwo 400 o mũthenya acio nĩ akĩbarũa aya angĩ nĩ marĩhagwo 20,000 na 3,000 kũringana na gĩthomo kĩa mũndũ a IT na andũ nayo nĩ njĩra njega ya kũhũra njeki ona andũ arĩa mathomete Njoroge othe wa Murang'a ndiĩ wa Murang'a ndi wa Murang'a partially tondũ wa Gatanga nĩ mũci na ndũĩ na kũrĩa Meru bado rĩ guothe nĩ gwitũ aciri makiumĩte kũu no ũndũ ũrĩa wa bata Njoroge rĩ arutwo nĩ maragirĩka mũno kuona internship wakora mwana nĩ arĩkirie mũrutwo nĩ arĩkirie thukuru tene no ndarĩ ona mweke ta ũyũ na ona arĩa mona mweke ta ũyũ magakorwo na thĩna mũnene mũno gũkorwo magĩkinyanĩria ona fair ya gũka wĩra-inĩ koguo initiative ĩno ya kũmahe kanya gaka rĩ atĩ muone mang'otore merĩ ma kũmũteithagĩrĩria gũkinya wĩra-inĩ na gwĩkũria mũira ũmoneka nĩ ũkũheo wĩra rĩ niĩ nguona rĩrĩ ikinya rĩega mũno rĩrĩa batiĩ ona kũhĩmbĩrio na kũiyũkio nĩ kaunti ingĩ nĩgetha ndĩgagĩte gĩthomo kĩrĩa gĩthometwo nĩ arutwo aya ta njĩra kaunti ciothe 47 cingĩoya kamweke gaka ciuge atĩrĩrĩ nĩ tũkwandĩka arutwo andũ 3,000 arĩa mena diploma na kothi citiganĩte maingĩre thirikari-inĩ na ngome kũruta mĩaka ĩrĩ nona andũ acio nĩ mamba maabsorbwo na tũrari ũhoro wa 3,000 times 47 tũrari ũhoro wa 100 kĩndũ plus rĩu ũmenye rĩu wĩra kaunti nĩ ũkũhũtha andũ acio mũndũ ũcio ũkũmũthomithia mwaka mũgima ambe anyite mũtaratara wega rĩu na wĩra ũrutagwo wabici andũ maugaga na workload hena kĩ ũgũkora nĩ wahũtha na njĩra nene so ũkorwo ũgĩteithia kaunti na ũkorwo ũgĩteithia andũ arĩa ũtungataga wĩta mũtongoria wao ndeci twambe tũikĩrĩre nĩgetha tũcokerere na ngathĩti ya rĩrĩ na ngathĩti ya The Standard tondũ mathaa no mathiangu nĩgetha ĩmwe na ndagĩka 6 cia rũcinĩ atirĩ ũndũ ũngĩ reke twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcoke na mayũ merũ tũtware breki haya mwĩrori nĩ thengi mũno nĩ ũrwa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kũmuramura magathĩti Inooro rũcinĩ nĩ twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ngathĩti ici tũrĩ nacio ĩrĩ hamwe na ngathĩti ya The Standard reke twambe tũikĩrie Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o
gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ni kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne ngirigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Itumire gituma mundu ekwo operation na ngambire no horo wa kindu gitagwo emergency kana gwikwo operation hinahi taru ungikoro ni we in labor shoke ukoro ni uraura thakame kindu gitagwo antepartum hemorrhage kana kura thakame muno hindi iria we muritu hindi yo no tugutware operation emergency nigetha tuhotie kuhonokia we mutumia muritu na ona kana gaku Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ kahinda-inĩ gaka ga kũmuramura magathĩti. Ndakena mũno nĩ ndũmĩrĩri njega mũrathiĩ na mbere gũtũtũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio na ndokĩona ndũmĩrĩri njega na andũ nĩ marakenio mũno nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Karithi. Nĩ kĩandũ kĩ tũmuona tarwe tũkuonaga hĩndĩ ĩrĩa ũrarehe ng'ano cia nduthi na ũgĩka ng'ano no rĩu haha tũgakena mũno na tũkamenya your insights magacoka rĩu makona rangi wa mbeca nĩ woka one on one marathiĩ hagũcama rangi nĩ akũria ndĩ bandi nene mũno mabũrũri ma nanja athũngũ kũũria ũguo Yugoslavia Hungary uko ndirathiĩte mahenya marĩa me kũũrĩa Budapest ai niĩ rĩu gũkũ rĩu niĩ ngĩroka na mandora twĩna demand mũno ithuĩ tũrĩa nini to tũniĩ Kamau Kang'ethe no ngĩ mũno Wawerũ Nyambura tũtingĩmwĩkĩra Wawerũ Nyambura ndakinyĩte hau nĩ akinyĩte handũ ta hau ona kata nĩ athiĩ kata nĩ anatata join kaũndũ keho nĩ aroka kaũndũ keho so tũrĩa nini ũguo no hota kũrehera bũrũri thahabu haha tũranaga na Kamau nĩ ũcamĩte rangi ngakena tondũ ndũrakaraga werũ ũguo rĩu tũngĩthiĩ nawe riũa-inĩ rĩu niĩ ndĩ well balanced rĩu ũngĩtwara mũndũ ta Brenda riũa-inĩ haha rĩ kana Karo ũyũ director kana Karo Kĩnyugo ũcio no mehakire sunscreen rĩu no mahakire no rĩu wĩ sawa rĩu niĩ kũrĩa ũguo na tũngiumĩra na thamburu kũrĩa nĩ mbara Nĩ sawa. Yes, tũthiĩ ngathĩti na no tuona mbica no kũnjĩraga ũraroragĩra ũrakena. Mbica no nĩ ndwanyona nĩ oka haha. Mu president rĩu no na rĩu arangĩte harĩa tũrona mũthirimo wake wega. Muthirimo wake wega na matonyo maya ekirite riu haha hana tarera cameraman atiriri huranga mbica iyo kamwira kũgũrũ gũcuhũke no arũgamĩte na kũgũrũ kũmwe naguo nĩ ũhoro mũritũ kũrũgama na kũgũrũ kũmwe we kwanja wĩ mũndũ wa kanyamũ karĩa rĩ na nĩarekĩrĩte tũmiwanu nĩarekĩte nginya tũmiwanu ũrero pandisha miwani juu ili uonekane nake agatheka akauga we mtu wa picha wacha maneno yako riu haha niho hanyitanaga kidogo ukimwira pose the president ka hivi kwa paka hivi smile kidogo akorora akwira my friend bana ndiko kazi ni thina ni riri we my friend ni andu aria makoragwo riu thutha wake aria makoro handlers ake yes bakawira my friend we acio matiri itherũ simama acio matiri itherũ riu arakigiria atiriri egũkũ arari kimia kia hena kimia kia ũgũkũngũĩra ũndũire wa ũkabi na ndakwĩra ũkabi rĩ kana mathai rĩ nĩ makoragwo makumĩtie ũhoro wa ũndũire wao na njĩra nene mũno makiria na thũrĩ mũthuri weho turutaga nake wĩra gũkũ wĩtagwo Stephen Leto ndendaga kũmiss events ciao kana magongona mothe mana makoragwo na mokabi tondu mamoyagirira serious na nathie mo kundu na guthinjagwo na andu makaria muno na andu acio ndio matuire marite nyama na itithiraga ng'ombe itithiraga guku kwao na nyama cia itiriagwo ni andu othe ni kuri nyama cia thuri kuri nyama cia nake ni kuri andu atumia ni makiheagwo rutawe ndungira kihungu ndungira mahungu mahungu mekuheo imwana makuheo imwana riu nyama ile ofati kuria ta muthuri to ni njui muthuri wa kiama ni hari so undu o makoma maurimeire o kuma mirire mikirire nginya na mitaratara ya kuhikania ya family na niko president arauga ati haha ri ndona tari o
matigarira matigarite kuria turona mahimbiirie culture yao na njira nene na gakiuga riu ona agendi mayuka guku turiharagiria kigomano kinene kia akabi andu akumo kabi tugeta tourist baoka kwiyona tona moka no ngithinya njari-ini nyingi ri andu ane matwaraga tourist kure otho mugikundaga handu uthie guo wecieti ni mathei agakwira Karithi tiga wana haya nitukwalite ici cia arutani tutigocicokera nitugugite niki kirathi na mbere muno ucio wa arutani no nde tuthie kahora riu tuguthi nae wona undu tutahutitie ri unjire no nyende tuthie page 2 hanini no tuthie page 2 tucoka turona na mwamba haha ndona atindikite gutindikwo ni gugutwara kwa na mwamba no reke tuthie page 2 uhoro wa igwa na andu igwa na kinake ona ciekuo ni no kurana na riri na kurana thirikari ni renda bunge ri ihitukie watho kambuni cia igwa cinyinirwo thire ininirwo thire na guthatuika thirikari irihite thire wa mbeca cigana iruga no irihite 65.8 billion no riu kambuni ici thire ira wina thire uria uri thiini wa kiria wa kambuni ici ri ni wa bilioni 117 turuma 64 no riu hau nitagucerehura nuthu no mariona murigo koguo kambuni ikoretwo ikigerera moritu maingi muno ni kumenya we ukomero ni thire ndohota go perform so na tungeri kuga ati si perform ciokere ri itingihota haya undu ucio ngiwe hau ri ni kuona ni kuroka kwina kigomano kigi uhoro wa ugiteri wa ucenjia wa riera kana uhoro wigie riera bururi-ini ndereti ya bata muno na niyo gukongerera na muthuri tagwo thuo wa ngumbu ni uyu ni conservationist ni andu mendete uhoro wa kugitira maria maturigiceirie tukeriria maundu ma megi uhoro wa ucenjia wa riera Karithi reke ngwira iko kindu kiragia iko kindu giakorwo githina munene muno gwi ciana iria ciekuo thutha witu ni uhoro wa riera uria ricenjetie na implications cia riera kuratuika bururi wa Canada ndi murata ko ikara Canada witagwo Njoroge wa Githire no akwire atiri waikaraga British Columbia no kuria kwitagwo Quebec kana no uge Quebec no ni Quebec Quebec ri ni kurari na miaki no miaki no watuiria kira kirarehe miaki no ri ni uhoro wa nginya maguta maria tuhuthagira uhoro wa fossil fuel ruka rigwa atiri turiki ngari tuyikiragwo ki no tuthie electricity ni ona kungira thondekwo na taru kuitu thitima itu thondekagwo na green energy tondu mai ni green energy mai na solar na wind ti joru no rugi kama mathabu one fossil fuel ire rathondeka magutari maguta mau macino magathukia kuria ni turatuika no tuke electric vehicles but still kuri marakuria na nuclear energy ko kuri no gwati kuri na maundu maingi muno matungetheire ona gwiciria uhoro ndereti no yo cenjia warira gwiciria no tukereire maundu maria mwangi mothe bururi-ini ri ni bati kuheo uritu wiho tondu ucenjia warira wa mbere ni amba ya tugutha igutha rira iguirwo ni mundu wothe bururi wage na ng'aragu itahana ucio no ucenjia warira na gwiciria ni mitaratara teno thirikari iroka nayo ya uka makarehe nduthi cia thitima wakorwo kuri na ngari cia thitima ndronire nginya mbathi cia thitima town riu thiku ici ni irathie no he mundu uranjiraga atiriri kada ngari na jeci yakwa ya nduthi ici cia thitima ri atwarithia a nduthi aria matako kihariro mangia kwimenyerera ri ni uri hatukago na ihenya muno ndu mundu amenya mururumo wa nduthi ni gukirera kira na mururumo wayo we ngari ro igua rurumo kamenya reke rore side mirror no riu tha ici no imagine kanya mwaka gatiraga gatinegenaga gakuraga uguo na muthii ugikorwo tenyitiririo yega ni ugikora thi riu maranjiraga riu ri hena tundathiete kuria isli andu ni mararingu muno urathi gukira mundu wa ngari yakonda na kuona kana ndana kuigua no we umaraini wahatuko nawe hai ukari na mathina mako kana na mathina mako riu maraugaga atiriri ni ndu akuheri kiundu giki ri mariki mako gathika radio radio thini igathinite nyimbo no thoma igwe gate ukaigwa inegene haya tuthie sorry ne tugukwetu mai wehetuma ona ngota gathubu ni gatuma hende hari era Njoroge tutaumite hori no igwo horo wa El Nino ni kuratika kwata kana El Nino ikuratika kuringana ataramu ari era ri kimatu kiria giokaga gitawo monsoon na kingi giokaga kigereire kuma South Africa ri kiota kuringa gugutu kuma November nginya kindu January na ni mbura nene mbura ya muniko baratuka kimera gikia short rains ni guguka mbura githemba kiu na ataramu aria macemani thini wa igomano itiganite ri marauga no gukorwo kuri no gwati wa gututhuka kwa ngie haya ni ugwati munene ni guthomete handu na gukorwo kuri ugwati wa gututhuka kwa ngie gucokereria bururi-ini no tukorwo turi ugwati ni munene so kiuria ni riri thini wa miaka eno na experience eno tugite thini wa ihuko ni cikoretwo kuo ri bururi-ri wiharirie atia na neta tuthomete takaundu tukagika tungihari tungika atia one neta tuthomete hayo ngithi page 7 ni kujira cia babu na mwamba ndwara kuo babu na mwamba ri minister wa mathako atatetio muno
na aratetio ni bunge rauga riu mundu uyu ri ni uratirika athaki ni atirikite athaki muno tondu kuratuika ona atengeri thutha guthie nja wa bururi maga participate mahenya-ini magoka na bajiga makarera bururi thahabu makira media itiganite athaki amacoka guka airport mayuka thiini kuingira bururi ri gutiri mundu aramatambura matithia kwamukirwo ni mundu matiromboyagio kuratuika kuri ma ambassador mokite guku magicoka mabururi-ini mao babuda matamburire riu ngirora icungu wari arauga mundu uyu wari ainge bunge-ini ya bururi mutongoria wari ainge bunge-ini ya bururi ri arauga mundu ni arute wira uria heirwo ni aratirika athaki na taru athaki matireka na acio no turona manaturehera ngoga na andu mabati kurumbuyo taru minister agire ukorwo umwe wa aria mekuria Budapest ndiga ndari kuoi no agire ukorwo kuna athaki na kuma motivate kumekira hinya tondu ni tugitengerio ihenya riria tuikaga wega muno ria steeplechase ukona ni tura struggle na steeplechase kuma 1968 tuturite twikite wega no ru ni rahana ta turatunywo imahenya maria twatuikaga wega ria 10,000 na 5,000 hindi ya andu metagwa John Ngugi wiguaga andu metagwa John Ngugi andu metagwa Paul Tergat ati ihenya ria 10,000 meters twashindanaga Tergat macindanaga na mundu ugwitwo Gabriel Selassie no ria no nae riu urakora nginya turacindwo ni wata Uganda Cheptegei ona tiga Simio arahotire namba igire rita riu ria hinya riria thi yothe ria mita 10,000 ukona we are still struggling mahenya mari maitu ni turatunywo tari umuthi riu ni arathie mbere ya National Assembly kana ni arathie mbere ya bunge gwitariria niki kirathi na mbere mutiganiria andu aya muno na hau ngira paragraph yake rauga ati the CS is expected to among other things explain the role of ministry in facilitating Kenya's team in the Special Olympics in Berlin, Germany in June and the management of aquatic sports. Mahenya mama aquatic ni swimming na kinaki ando cio ni matiganirio na goci njoroge tufati kunyitirira andu aya muno tondu mubira ni waharemania ta wakire makidogo ri no turi ni magufata kunyitirirwo ri tondu guku nikuo turacainira thahabu itu iracainira mena menukia kundu gutiganite ri andu ani manyitirirwo njoroge makinya kiharo ni mathimaiyirwo na delegation maherwo kumana ukongwirwo na mathiurukio na Nairobi mundu umanyara ukacida thahabu yake nigetha ona aria meicagini maratengera ri matuike encouraged na bururi uge na ngumo nja taru mundu ucio gwitwo Manyala ri gukinya final ya ihenya ria mita 100 na andu matiri mamenya world championship ni kugatia you are the best in the world yes you are number 1 in the world kogwa ikono wakinya final na gwathia andu anana ri you are among the top 8 in the world imagine top 8 thengima owe maburi maigana wetiga drari horo wa kwanyu ikino kana kwanyu kana hari go karate kwa wabui kana ria bai kana kirigiti hau uguo mundu gukinya final niguo ya ihenya tari ya 100 meters riria wamenya tuti twashinda it's a very major achievement na no rutu ihenya ri matengeraga dronaga katiko kandikitwo handu umanya rau arahanyukire aragiuka mahenya ni mara mai kurahanga rero kana namba 7 ari mundu ucio kuhanyuka ihenya riu kuma haginya haria na inukire 800 me kindu ona ni tunini muno agire kweta tunini muno imagine ni tunini muno ruma yagia tondu kireko na wira ri ti gutengera ihenya riu ni preparations the hariria maya ugiakinya haria ya kwihariria haria ni andu aya ni tumanyite ba menyo rashidana kada teo ita ono Lyles ri no wa bururi wa America uri cia mundu cio korwo hetwo mbeca cigana atia kana koragwo supportitwo tene thirikari yao na arathi guthie ni kuhiyo tunyitire athaki itu tukinyitagira nyamu cia githaka thiete na nona ne ndakora nitugukorwo ni ndajia kuona mugeni wakwa wa ithari tathie page 10 ni haha ndo tondera twaririe maundu macio megie horo wa cenjia wa riera experts marauga atia experts ona okoro wagweta ndakorwo ndamagweta oro riu climate expert one about negative impacts of the expected rainfall ni kuratigana kugea na El Nino na El Nino na marauga El Nino eno ri ikwambiriria kuma October December kimera-ini giki kia mbura ya kimera kinini ugithoma paragraph ya mbere kauga this information was shared at the 65th Horn of Africa Climate Outlook Forum organized by the Intergovernmental Authority on Development IGAD Climate Prediction and Application Center kogo ni horo muthuthuria ni ataramu ariera marehetwo hamwe makera bururi inyuere mwiha uraturagia bururi wiha na no menya bra kuratika ira ya munekori tondu gukura bra nene ya El Nino ri kuratanyo of course ni gukona mai maingi
mai makiru ugunyu mukiru niyo tungiga na the severe wet conditions. Yes. Na ni gwabata tukurerwa ati andu aria maikara kundu kuria kwina matuiku ri kundu kuria gwituikaga kundu kuria kwarahaga mai andu acio ri gwiciarirwo na ni hindi tukwira riu timu itu ithie icigo-ini icio tuyuria andu aya ri kuma rira twanirire hindi iri ati kwi kundu kwagurwo ni matuiku gwi kundu kuria na muiyuro wa mai thirikari ihariirie atia kuithiria kiundu ta giki gitikaumira ringi kugituika ni mieri iri kana itatu in fact mieri iri ni mieri iri kugituika urathi wa andu ani ugakinyanira kugenera nino eno ri tugacoka haria kuga magana ma andu ni meheretio uikarini kwao wao kana andu ni makuite taruri nona mai mau maingi mekura mai mau mangihitia mategwo na demu cirako gwako gwakitwo demu na ikarika tondu ni hindi kurarite fina ni jethu wa ngombo ni tukwari nake maundu-ini macio tondu ni ohegirire maundu macio megi horo wa conservation ri ugikama thabu ri damu iria ciakitwo ni muthungu citinahwa jo irahwite igathira no damu iria ciakitwo ni muthungu ri ciahoire so meaning ino no ikoro solution ya sustain agriculture na sustain ginya gitu gya kuria ona ndirakionire kuria Mandera kuri na andu marahima hoho na irio cia green tondu mena mai so tugikora na mai mau na kunu kwarahaga mai magathi morite magawa makota mara sabiti twari ku the last time ri kware kumu piu kwaracoka kuraura mburi magana igikua mai mau makiurira maria mangiahatirwo makoro magiteithia uhoro uyu ni tucokere icio cia Kang'ata ndona Kang'ata no mugwete hau thi no wahona gavana Kang'ata hau thi kora tikire araondire kana arekira watho gavana wa Murang'a arauga no nginyagia health facilities kana thibitari ciothe cicenjie uhoro cio no guo mundu atinagirio gafuga page 33 kana 48 ni kore thia na kwa thibitari riu gutuike ni hara digital riu we wathie we no gwitwara thibitari ri ukathio ugikinya ku ni moi history yaku no gutire gukua kadi ona uhoro wa gutwara utungato thiini wa system kana rurenda mutambo-ini ri ati nginya kuri hawe mundu mothe maku marikagirwo haria ri ni makunyihia ungumania na njira nene thiini wa county marima maria mothe mbeca iroragira ri ni makunyiha ona tiko guo ni guteithiriria riri uhoro wa dawa tondu ndingi mathia thibitari cia muingi ukero gutire dawa tondu dawa ciumaga kienyeji no ru wekira mutaratara dawa iria cingirithĩtie menyeka kwina dawa cigana na karithia theirwo Panadol 2 kana theirwo paracetamol 3 ni gutia kimenyeka atiriri iria ciatigara ni ici kwatire woici wa dawa no kugia waro karuta hawo gatwara chemist yaku gutigukoro no horo cio ikinya riega muno mahomakiri mbeca ndenda turikiririe ni gatha riri ngena kanya na mundu gwitwo thuo wa ngombo ni gatha mwarangiririe horo wa maria maturigiciirie gwiciria nderetio no fati kuongererwo kahinda ingiurio tondu ni horo rahutia bururi na njira nene muno makiria ndenda turikiririe hau ndenda woe ni ndenda gukuhe kanya uthome message cigana na thimu-ini yaku cia macambiki aria megukwĩroragira tondu ungiririkana tugithomithio kirathi kia journalism ni twiragwo atiriri communication ndikoragwo irikite itari na feedback ndikorwo irikite na macokio feedback hangiaga mundu urakuria kana akuria kiuria ri no ririkana ni tukwenda kurikia na cartoon karia ge page 17 no karirikana itukirikia fiu tugutiga mwirore na cartoon ni ya page 17 ngatheti ya Nation tuko tugutiga nayo nigetha we twire wona atia na cartoon yo wamitaukirwo atia no tarabe ungire na ndigana makwandikira message no matambure maigana ona ndina ndumiri nyingi muno haha tondu ndona haha ya mwalimu Njago ni yambiririe aranjira ndiramurira wega muno twigicua-ini kuria mari na arimu ngarora ngena Ken wa Kenya ite arajira muko sawa sana ambassador ndiko ndani kabisa ngona mundu witagwo Ngugi wa Ajibu Ngugi ni mutuku ni jeshi wa nduthi ha Nairobi gobanga mitaratara nake akanjira mwisawa muno githia Njoroge wa Githinji ngona mundu ungi witagwo ni Njeri wa Gacukuma Ndakaini you are doing very well musalimie Njoroge mnafanya niringe sana na muthuri wa karate weho akuria Murang'a ubundi ya karate nturamuonete na kanja ni atwirorera ngona muthuri witagwo Teacher Karanja kumaria fayaruga ni by finest arigwa kenete gideki na digicira ni chairman wa boda kuria guko Nairobi onake na atwirorera aingi muno ngona muguro wa Kabiti Uticas ngona athuri aingi ngona mundu witagwo muguro ngona mundu witagwo Njeri ungi ni message ni nyingi muno ngona mwalimu gatheki na atwirorera ngona muthuri witagwo Francis Ngatia ni wakura gwitu mugumo ucio niwe mudarita wa athuri othe a parish ya agakena muno ni aratwirorera ara kathina ka ugima wa mwiri no thaici hinya uria naguo thaici ri ruga no arunde nginya njogu ni ngora gutambura aciari eri muciari gwitwo Alice Wairimu na muthuri gwitwo Gabriel Njoroge ni aciari a Waithira wa Nduati
nesi ira na mori ni mwandiki twa mohoro mekure kuri ta Bangi Light Industry gaitheka muno aciari a mundu gwitwo Waithira Morini Waithira wa Nduati na turari horo wa Alice Wairimo na Gabriel Njoroge acio ni aciari ake ni twa matambura aciari ni afata muno aciari me fata gutambura ni tareke ndambure muciari wakwa Sara Gitonga na Misheke Mwangi na Sara Munene Sara Gitonga na tio makeheire na Misheki Mwangi na riu Peter Munene Dunio wena miena eri ni miena eri no ginya ndi bange gurigito ni gweta hanyita na ruko na njira nguhewe out of market kugo na mundu ukoda kugia na mundu hari wenda ndagiona no jari una wiki digo kimito hiki na ndi ndi gwita hari ndu akuina gicandi wenda kuga uyu wa CMA na nduri badge de badge ongeria gatia ndena ne rudi tiwa gatia rafa gafanga hiki nduri no ndi na taino ndina badge anyway na ni tondu onekehia mwene ni otagaria kengege nyina na ithe wa Muroki na nyina wa Gathoni niwe ujiarire mutumia nehega makenete iciki marusi forero mahe security vitu gukoroka iga tari kuraya ri tukora mundu witagwo thuo wa ngombo na tukora maundu megi horo wa ugima kana maria maturigiceirie na kiria muno tukora ni uhoro wa ginya kugitira wa mbere ginya kugitira kira twina kio uhoro wa kurora rucio kuhana atia uhoro wa ginya iria tungihurira ciegi uhoro wa riri Karithi na this is very very important tondu niguo kwina kigomano kiroka kinene muno kigi uhoro wa kwariria uhoro wa riera coke tuthi COP28 kuria bururi-ini wa Dubai nona kwina maundu maingi muno kuhungura utumire kiyo utigire ne wa mukama maria mothe na mwatigirire mururi umenyeke ni direction ire kuturorete na nigetha onero nino icio kiambi na maundu mangiri andu makoro meharirie twina wigiriki ucio tandikia mohoro thank you muno mwirori wa Inooro TV asante sana ni ndu wa gutwarana ithuĩ tukimuramura magathĩti tuma na Julius Karithi wa Munene na nitugakorwo nake muthenya wa rucio tukirora maria mari magathĩti-ini na ngakena muno ni ndu wa ndemiri njega watutumira guku thiini wa studio tukenaga muno hindi ria ugutwarana ithuĩ we don't take that for granted gucokeria thio thakere gatare kuraya twina muthuri ucio gwitwo Thuo wa Ngombo tukirora maria maturigiceirie ndugathi haraya. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#.